Maikorwo mari na category he amwe manominite gukurugamirira njamba njithi, amwe ni andu aria mari na mawathe, amwe ni aruti a wira na amwe ni atumia. Koguo ni ndirahirwo gituro kugia kurugamirira atumia nomination thiini wa bunge. Koguo riu we uteti waku maundu maku kuria bunge marikoragwo muno gu focus maria marahutia atumia muno makiria no ti ati ni kuga ni ukiohetwo ati ndungikiaria maundu mangi. Koguo ni gukorwo tondu ndi mubunge riu gukorwo ngira thiini wa bunge gikaro gia gatatu kana maita rita ria gatatu. Koguo ni gukorwo ngiaririria no mutumia ni agikorwo akirora mucii ni kuri muthuri ni kuri ciana. Koguo ti kuga ati ni wohetwo gukorora maundu ma atumia no ni tugikorwo muno tugikirora ati atumia ni makorwo magikio mbere. Haya, good. Thank you muno kahua kauni gaku wareherwo ni Wambui ajira unywe kahua ndacokia ngatho. Good. Miaka 10 urari maitu wa county ya Murang'a. Hihi ni undu uriku urerahira ngoro-ini yaku uthia Murang'a ukona kwa miaka 10 ndahotire gwikira andu ayakwa? Kenya mbere no ndwa mbere wa ukorwa ati ndahotire gwaka thukuru wa iritu kuria gwitu gwitagwo Kenyona. Thukuru witagwo wa Bishop Gatimu. Kiari kiroto kia mutigaire Bishop Gatimu miaka mingi muno. Na ngwicirio na mugondo cio twakire thukuru yo waheanitwo itaciaritwo. Na kanitha wa Catholic wa mwena ucio ni makoretwo mari na wendo muno no matiakoretwo makihota kwambiriria. Matanyite gwakwo thukuru kana gwakwo thibitari na ni matanyite gwakwo thukuru wa iritu. Koguo muthenya hinda ria ndathurirwo ndambiririe horo ucio tukinyitana na gitio kinene muno kia Bishop Maria wa kuria gwitwo Murang'a agitwitikiria tunyitane na community na twambirie gwaka harambe niguo twote gwaka cukuru ucio. Na Ngai ni munene tondu thukuru ucio nukinyite form 4 ni urakorwo wina ciana nyingi muno cia iritu na makiria ni ndaugaga thukuru ucio ni ndendaga gwatuika ta starehe uria ngirora ciana kana iritu aria mihinyiririku muno matekuhota gukorwo makirihira thukuru na magakorwo ati ni mo mathie aria mekota kuriha ni mekurihira matangihota kuriha ni meguthi cukuru ucio magathoma na tugacaria andu wa kumanyitirira. Kaindi ni aka kama udene iritu makiria ma 40 aria me thukuru ucio aria ni ndihagira thukuru. Koguo ni undu umwe ngiuga ona korona njage undu ungi ni hutitie miturire ya iritu aingi aria magirire thukuru-ini ucio twawambiririe mwaka wa 2014 gwaka 2015 ona wetagwo thukuru wa maratathi tondu wambirie gwaka na panels niguo twake na ihenya ria twikire harambe ya mbere na ni thukuru ukirugamitie no akorwo wi thukuru munene muno wa keri ni twahotire kuruirira muno uhoro wa mabarabara ungirwa kaunti itu ya Murang'a gwiciria ni kaunti ria imbere muno takura gwitu Kenyona kuma riria thio biro twagia rami na koguo barabara iyo iguaga cietagwo cia mau cihutetie kuma Kiambu igerete haria haituja na gukorwo turahotire kuhingura mabarabara kuria gwitu na muno ru andu makorwo ati ru no hote guthie wega ni undu munene muno ngenagira muno. Wagatatu ni horo wa gukeria atumia na ni twambiririe horo wa table banking ona tiga gukire murimu wa corona ukorwo hihi itati itirathira wegora ciathiaga mbere ndikanaga ndathurwo women rep tutire na kigina Thanksgiving yakwa kana gucokia ngatho gwakwa ndetire aratakwa to ikarambira tu ni milioni 3 kuma milioni 3 twambirie kuonia atumia horo wa table banking ni turathite tugakura nginya atumia makorwo makiria ma milioni 100 na tibeca cibengi ni mbeca iria maigagirira metha-ini o kiumia magacamania makagayana magaciarithia mbeca handu aguthi gukohora thiini wa mabengi makahota ati marekombithia mbeca ciao na interest iracoka kuri o kwa magekuria. Koguo ucio ni undu wa bata muno makiria ni tugikorwo twi connect andu ingi na mawira gwiciria Murang'a ni andu ingi mangiuga ndano mandikithia warimu ndaritia wa health na mandikithia thiini wa urigitani na maundu maingi hihi tangihota gugweta muthenya wa umuthi na muno makiria reke njuge komenta njamba njithi kana andu anini no njuge ndiracokeria Ngai ngatho tondu kahindi gaka muiritu ria wi women rep wa Murang'a ni ndamwandikire rita ria mbere 2013 office yakwa muiritu ria wi MCA wa gwakwa kana gwitu Kenyona na KRPA wakwa thiini wa office yakwa mwanake ria ngoretwo ari muthigari wakwa kwa miaka 10 na no akuria mumathai wa Narok ru nake no MCA wakwa. Koguo no njuge moko-ini makwa miaka 10 no njokerie Ngai ngatho muno ru tigare njui ngi mamentite matekukurumira rungu wakwa directly ni ngoretwo ngigiciarithia na gukagia na atongoria angi aria megwithii na mbere na wira uria twambiririe mwega thiini wa kaunti ya Murang'a ona kaunti ingi thiini wa bururi wa Kenya. Ucio ni wira mwega. Ndio ni githomo kiriko hihi Sabina Mweshimwa ungigora thomire na campaign cirari kuo ndakurora uguo ndaririkana hindi waririre muno
kuria Keno nginya ngirigwo kai maitu akurira ngwiciria githomo kiria ndirathomire muno miaka 10 ni ati rimwe ni tukua maundu mamwe ingiga for granted kana no huthu kana tukona rimwe tari nginya maundu maria tukorwo tukiona tari nginya tumone ngigira ndiumagarite muno kakimenya bururi wa Kenya uria wikarite na ndiracokire ndiamenya ati siasa no igirirwo murigo na uheo kiundu kana vandikwo ritwa ritari riaku na muno ni ukorwo na propaganda iria cikorwo cikiario kana no ucambithiririo hihi na andu makorwo mategũkũmenya wega na siasa cia bururi wa Kenya ni ikoretwo muno cirigikuini na thiini wa ruriri rwa Kalenjin na tugakorwo twina ruriri rungi rutagwo rwa Jaruo rukoretwo tari rukoretwo makigeri muno kuhurana na uhoro wa opposition kana hingo ciothe no makoretwo mari mung'ethaniro-ini na hindi ria twahotire gukorwo ati ni twanyitana bururi wa Kenya twambiririe 2013 na TNA tukinyitana na ruriri rwitwo rwa Kalenjin na igiuga undu ucio ndu wari wa goro muno tondu andu aitu ni makoragwo ati hingo ciothe kwagia na ithurano ni kwagiaga na bara na hindi twanyitanie bara ni ciathirire kana ikinyihanyihia na no njuge no twitire na mwaka uyu na ithurano icio tutinagia na ngui na kwoguo tukiambiriria kunyitana wega na kuruta wira hamwe na ruriri ru na undu ucio ni watumire kugia na thayu thiini wa bururi wa Kenya 2017 yarikana gwika 2018 gukigia na ngeithi iria ciagaithanirio ni twahotire naguo kuingirana na ruriri rwitwo rwa Ajaruo aingi muno na manakorwo thiini wa opposition no ndu ucio kihingura twa Ajaruo tu thiini wa bururi wa Kenya tukiambia kumenya ruriri ingi ria ikoragwo ihana kama no ngwire no njokere ngai ngatho muno gukorwo ati ona mwena uria ndathire wa Azimio ni uranjitikiririe guthiuruka thiini wa bururi wa Kenya ndiramenya uria mwikugiro taumagaragwaga no nyina we hi kuruga wega na ni wega ukamenyaga ati ona andu agwitu mamenye turi andu arathime turi andu ngai atuhete privilege nene muno gukorwo turi na atongoria marahota gututahira na magaturehera ati gwi kundu ugathi gukora matiri mamenya mai ati makunywa makugera thiini wa tap makorwo mahana atia kwi andu nginya umuthi umethambagira iria-ini makanywa mai mairia batari ona hatari gucamura no mo marethambira no marathi gutaha o iria-ini kwi atumia ndiramenyire thiini wa bururi wa Kenya ati atumia acio mutumia kuhanda ati nitakiama tondu ni makoretwo makithumburwo muno ni murimu wa malaria na malaria akora ni ria parasite ni ria nyungu ya mwana yao koguo o handa ndewe kauma o handa ndewe kauma nginya gakinoga ndu wa okorwa kihanda koguo he maundu mamwe turi na privilege nene muno ukira andu aria thiini wa bururi wa Kenya na no njiri andu ona tukiroraga moimu tukaroraga maheo na tukamenyaga ati ngai ni aturathimite na gatwe bururi muthaka ati no umagare hau ono uhande manyeni hau nja na ukorwo na mbembe ciaku no thie githiini utheithie na koguo na kamutu gaku na tunyeni twaku ni ukuhota gusurvive he andu makorwo ati ona kuona irio cia muthenya umwe ni rugano muno koguo siasa ici kana miaka 10 ni ndirahotire ku appreciate andu mikarire yao mionere yao maundu ona maundu ire mao tondu rimwe andu ni mari maundu ire mangi matiganite ukira na uria ithu tureretwo na ku appreciate ati ngai ni atuhete kiheo gitu o mundu wikara kuria ciareirwo na gutiri mundu wa apply ire kuria gaciarwo kana wi wa ruriri ruriku no nugu ikora mundu ekoraga kogo horo cio wa kunyitithania andu thiini wa bururi makorwo mari umwe na andu mamenye ati tu bururi umwe ngai atuhete witagwo Kenya na ati ona kugia na thayo ni undu tutagirwo gukua no ndu muhuthu tondu kwi mabururi mangi matakorwo mari na thayo koguo miaka 10 ni njenjetie ndire wanjiru ria wakoretwo agithurwo 2013 no ngikora kurite ona thiini wa miaka no ngiongerire nginya twana koguo ndure wanjiru ria twamemerekagia nake ni thiite ngai akinjitikagiria kumenya maundu maingi muno na ku appreciate maundu maingi muno maria mari thiini wa bururi wa Kenya nego ona ndiacokire kumenya tuciaga birthday nawe twaciarirwo muthenya umwe mwaka mwaka umwe na muthenya umwe mweri umwe mwaka cha aya niko kikuria tu mamitambo-ini ngurie mwaka nduriku no date na month ni the same very good riu ri hekiria ndiona kirorio haha riu mwe opposition riu ni maraumire gutiga utuika thirikari Jubilee riu mwe mung'ethaniro no njuge tu ni tatu mwe mung'ethaniro tondu Jubilee tio thiini wa thirikari tondu president uria muthure ana mutongoria thiini wa kiama kiria gitari kia Jubilee na koguo twi thiini wa mung'ethaniro
na no njuge ni position ngiuga ona ni position very interesting na muthenya ira ndehitithio ndiraga ndu mumenyeru ni opposition na ti position njuru tondu ndira we thini wa opposition mundu nehota kuria ciuria no camba no tegwitigira na ni ukuhota gukorwo uri maitho ma Wanjiku na ugakorwo ukirepresent opposition ni njega tondu mundu to kuinaina rwimbo ruria rwi thini wa thirikari kana thirikari yaku irenda ni ukuhota kuria kiuria na ni ukuhota gukorwo ona ugika maundu no ritu muno makiria tondu tikwirwo kana instructions ukuheo ndu we ohana ta mundu independent ukorwo githuru thini wa bunge na kogwo ti position njuru ungirora migaru kana maundu managia maingi muno magucenjia thini wa bururi wa Kenya mareho ni opposition andu ta Mativa niguo makorwo na magicenjia maundu maingi muno nginya tuge na multi party na maundu mangi manakia no horo wa gucenjia mokite thini wa andu gukorwo thini wa opposition kogwo ni position njega ti njuru tondu ni kuhota gutetera andu aku wega ni kuhota kumatahira riu ri uguciria Mheshimiwa wa Sabina Wanjiru Wachege niki kirathire na mbere kwanyu Mount Kenya kuragia yero nyingi uguo gukira ready gwiciria ti kaundu karambiririo ro uguo ona no njokerie ngatho mwahuria ndrai naguo wa Azimio tondu uhoro wa gukorwo thini wa yeru giuka thini wa Mount Kenya wambiririe tene muno mutongoria uria muthure kahindini akatari mutongoria wa bururi ni akoretwo miaka-ini 10 ari na andu acio itu a Mount Kenya na gukiri o uria twambiririe twi timu imwe thini wa Mount Kenya na thini wa bururi wothe wa Kenya twi timu ya ugambirie 2013 na URP na TNA 2017 tukagea nyumba imwe yetagwo Jubilee kogwo Jubilee ya shenjirie no rikana ko hindi menda kuingira Jubilee House bakirio kuingira Jubilee House ko makigana kema kio gigwitwo kia UDA na ni makoretwo makingirana na andu na no njuge andu nio indo ucio ni undu mwe lesson imwe atongoria magiru korwo makimenya muno ati horo ucio wa guthiaga kuingirana na andu gwika harambe ona kuhost andu mukaraniria undu ucio ni utumaga Wanjiku kana mundu uria guthuraga aigua gukuhiririe muno makiria no ngiraihiriria andu ka mukorwo mutigiranite nao muno riu hindiro gacoka guka kukimera ni ndirenda tuthie na karugendo no makorwo mategukumenya wega tondu mekuriguo uka tuthie karugendo wikanyoni muthemba u ungirora thini wa Azimio magikamenya kana ngigatuika Azimio ni raikarire muno na no mweri wa December niguo gwatwikire mutongoria ni ukorwo ari muthuri ugwitwo Raila Amolo Odinga na kogwo ono urikane ona hau mbere-ini ta mweri wa December kuhindito ugite kiama gitu